Hitaitano cia mwaka uyu cia anoka iratabanirio bururi-ini wa Rwanda na kuria irahuthirwo ta kiririkano kia njuragano cia mwaka wa 1994 cia Rwanda genocide. Athaki 28 kuma guku bururi-ini na aria maranyafarwo ni njorua ya mahenya matiganite Helen Obiri na njorua ya muthako wa gunya ya tene Humphrey Kayange. Thabari yao ya kumathago ikaambĩrĩria rũciũ rũcinĩ kuria ateng'eri Beatrice Anyango, Judy Koskei, Eunice Boke na angĩ aingĩ makarika kiharo. Nao Mildred Cherop, Christabel Nesimiu, Kevin Munyelele na Edward Kibet mahang'e ngoga cia thahabu muthako-ini wa beach volleyball. Naguo muthako-ini wa basketball ya athaki atatu oro mwena, athaki Salem Budi na Vil Oduori nio matongoretie timu Kenya. Na muthia utwarithiini wa maithikiri Megan Nivusu, Naomi Waigango, Gift Karu, Nixon Musumba gacagati ka angĩ nio magakorwo makigiginyana kumatha ngoga cia thahabu. Mbĩtĩka ici cirambĩrĩria rũciũ na igatirihwo muthi wa kiumia. Ngiribotera metha ya mathako ya Kameme TV, ritwa rĩakwa nĩ Mugure wa Karuiru.